He marĩtwa njĩtagwo Ann Wambũi, nĩrĩo rĩ gĩbandĩ-inĩ, no rĩa ũcambĩki rĩ, manjĩtaga Mama Njoki. Ĩĩ. We nĩwe Mama Njoki? Niĩ nĩ niĩ Mama Njoki. Ũcambĩki nĩ ũndũ ũkoragwo nyendete biũ, tondũ nĩ ngenagio mũno nĩ ũndũ ũcio, nĩ ndakenagio mũno andũ makĩhũra thimũ, ngenda kũmenya ona niĩ no mũhaka ngahũre. Ngĩona ngiuga nyanjĩrĩrie kũhũra, ngĩhũraga, hĩ ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Kwarĩ Sunday, ndathiaga kanitha, hĩ ngĩigua nĩ kwanjia kũhũrwo Kesia nĩwe warĩ kuo, ngiuga ici nĩ hũrĩte, ngĩambia kũhũra. Ndioirwo nĩ Kesia, Kesia nĩ oire akĩnjĩta Mama Njoki, ngĩmenya hĩ ici ndahũra ũguo, ngũtũra rĩu rũu. Mũthenya ũyũ ũngĩ gwagĩkĩire Wangeci nĩ ndakĩoire thimũ Wangeci e kuo na ngĩhũra na ngĩnyita raini ya kũhũraga thimũ. Okorwo kũrĩ kĩndũ kĩanyingĩrire hakiri-inĩ nĩ kameme, tondũ nĩ nyendete kameme biũ, tondũ tũkĩranagio nao, onawe nĩ ũiguaga thimũ ũrĩa ndĩ mũhũri, gũtukire guothe ndũrĩte hũrĩte thimũ kameme. Namba yakwa ndĩna mũthuri na ciana, mũthuri ndĩnake, no rĩmwe nĩ ngĩtagia mũndũ no nĩ wa wĩra. Nĩo matanyitaga arĩa moya thimũ, arĩa moya thimũ matinyitaga, ndĩmeraga ndĩrenda mũndũ wa wĩra. Mũthuri twanahĩtania nĩ kuona ta ta itaramenya ũrĩa ndĩreka, akahoria TV na niĩ ngathiĩ kwa neighbour kwarĩria kuo. No nĩ acokire agĩũka akĩmenyera akĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩnjĩka tondũ nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ yakwa na nĩ nyendete biũ. Nĩma nĩ nyendete kameme ona andũ gũkũ nĩ moĩ. TV nginya kwene kũrĩ maita maingĩ thiaga. Ona mũtumia ũngĩ aranjĩrire hĩ we rĩu nĩ ũrĩgũrũka biũ. O ndaingĩra kwa mũndũ njenjagia TV ngekĩra kameme. Nĩ ngeithagio nĩ a Eunice wa Rũndiani, Ngura wa Thĩka, Kariũki wa Gatanga, Gathu wa Skyring, wa Monica wa Kariũmbangi nĩ ndaiguire nĩ aranjirie kũngeithia na ndimũĩ ona niĩ nĩ ndĩramũgeithia. Nĩ tũgeithanagia ona itakĩũĩ wa Monica. Niĩ ndiũĩ wa Monica, ndimũĩ no nĩ angeithagia. Wa Monica no njuge ndĩmũgeithie, nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũguo arangeithia ona gũtuĩka ndimũĩ. Ũngĩmwarĩria harĩa. Wa Monica ndakũgeithia ona gũtuĩka ndikũĩ, njũĩ ũkĩngeithia. Koguo rĩrĩa matarĩ maingĩra rĩ, mũtiũke na kwĩ mwago, tũthiaga nginya kũu TV-inĩ. Ndiaraire toro maheni nĩ moru, ndietĩkagia nĩ niĩ ndĩ gĩcicio-inĩ, aa ndaiguaga ta ndaciarwo rĩngĩ, nĩ ndakenire mũno. Ndahũrĩirwo thimũ nĩ Benja, akĩnjĩra rũciũ ngaroka studio, na niĩ ndietereire, gũkĩa ũguo ndarĩ kuo. Ndakwĩrire nĩkĩ gĩa gũtũma ũke? Nĩ tondũ ndĩ cambĩki wao, na nĩ makenaga mũno nĩ niĩ, na njũke tũcereke birthday na inyuĩ, kwarĩ hĩndĩ ya birthday, ĩĩ. Na nĩ ndakenire mũno nĩ kũnjĩta. Ona rĩu no njetereire makĩnjĩte rĩngĩ twĩbarite. Ĩĩ nĩ ngiagwo nĩ andũ. Ĩ Wanjoki nginya harambĩ waigua kanitha ũraigua mũndũ agĩgũcetia ũgakorwo na mbia nyingĩ. Tondũ marona thaa ingĩ ta wĩna mbia nyingĩ icio cia kirĩndĩti. Na hĩndĩ ĩyo ona thaa ingĩ kirĩndĩti ĩyo rĩ, nĩ ũkoragwo rĩngĩ na toro ũraria nayo tondũ ona monaga ta ũrahũthĩra mbia nyingĩ. Hũra thimũ ũrĩa ũhũraga tu. Alo, Wangeci, nĩ mama Njoki kuma Jerusalem. Ĩĩ, nĩ mwarahũkire? Ithuĩ tũrĩ o kuo, nĩ tũkĩririe o wega, no tũrathiĩ na mbere na kũmũthikĩrĩria na nĩ twakena nĩ kũingĩra na nĩ twakena nĩ kũmuona. Mũthuri wakwa reke ndĩmũgeithie, etagwo Peter Kevin, harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũnyona online, na nĩ ngũkena, nĩ ngwendete. Na ndiracaria mũndũ, reke ngeithie macambĩki, Eunice wa Rũndiani, Ngura wa Thĩka. Kariũki wa Gatanga, Monica wa Kariũmbangi. Na ũcio mwĩroreri wa Kameme TV nĩwe Mama Njoki ũrĩa ũĩkaine mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũcambĩki wake na ũrĩa ũrauga okire gũkũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa wendo wake wa gũthiĩ Jerusalem no kwaga gũkinyanĩra kiuga oke Jerusalem ĩno ya gũkũ. Aya tũgũkĩonana andũ-inĩ a Kameme TV kuma gũkũ kwa Mama Njoki mwena wa Jerusalem mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Njenga wa Mbũi.